Amukira ngeithi ciakwa haria hothe uratwirorera mwendi wa Inoro TV ni Inoro hwaine tukumenyithie maria mothe matinda makihanika guku andiki itwa mohoro matuhaririirie mohoro kuma kundu gutiganite ekwirwa tandatu na aria mangetheirwo ni cira wa wici wa kiahinya na uria wakuruhanitie ukuruhanitie gikuo kia uria wari mubunge wa tene George Muchai ni manyitikanite na mahitia magutabania haya cunga muhera magutabania giko giki thiini wa igoti riugite ati ni riganiire wega na wira mwena wa thitango na uria ukuruhanitie atandatu acio na ciiko icio. The prosecution is represented by Mr. Mumanyi, who is also present in court. Good morning, Your Honor. Morning. The matter is coming up for judgment, Your Honor. We are ready to take the judgment. Thank you for Mr. Floyd and your mother. Okay. The first, second, third, and fourth accused persons are each guilty of each of counts numbers 1, 2, and 3 herein before first mentioned, and each of the said first, second, third, and fourth accused persons is each convicted of each of the said first, second, and third counts. B, each of the fifth, sixth, and seventh accused persons is not guilty of each of the said counts numbers 1, 2, and 3, and is each acquitted of the said counts numbers 1, 2, and 3. Tugithie na mbere thutha wa ndugu ya kiama kia UDA orodo mwena ODM guthie na mbere na kumata na kuria mutongoria wa kiama kia ODM Oburu Odinga akoretwa akiuga ati kiama giki ni kiranyotera giturwa kia munini wa president Kithure Kindiki riu kiama kia UDA ni gititaire itua riri. Riri miario gatagati ga kiama kia UDA na kiama kia ODM irigirirwo kwanjia igigwataniro ya ciama ici igiri kihitahitoro-ini kia mwaka ukite. Micemano-ini itiganite mutongoria wa kiama kia ODM Oburu Odinga ni monanitie nyota ya kiama giki kuyukia giturwa kia munini wa mutongoria wa bururi kiria giikarirwo ni Profesa Kithure Kindiki ihinda-ini riri. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana, hiyo ndio tunalenga. Riu kiama kia UDA nikiugite ati giturwa kia munini wa president uria nowe munini wa mutongoria wa kiama giki tikimwe kia iria mangiaririria. Hari mutongoria wa bururi na munini wa mutongoria wa bururi gutire mundu urehera acio angi meoka kwibanga kuma gite kia deputy president wikuruka na thi no gite kia president na kia deputy president icio ni nangire, and therefore it is not a subject of whether professor is safe or not. I think the UDA deputy presidential candidate is none other than Professor Abraham Kithure Kindiki. Oho UDA ni mwakireire mwandiki munene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna makiuga akoretwo akihura ngwataniro ino indi ndari etikira kunyitanira na aria angi niguo kugacirithia kioneki kia ngirimiti ino. That few times we met to discuss the progress of that committee, even when the late Raila Odinga was alive, Sifuna was not present. So you can then not cast aspersion of a process that you did not know how it was conceptualized, how it was actualized, and where it is headed. Ni mateteire kamiti iria irathurima unyitaniri wa ngirimiti gatagati ka ODM na UDA makiuga ni ongereirwo ihinda ria kumihotithia gukinyaniria itanya riayo. The MOU was signed on 7th of March 2025. The committee was set up sometime in August of 2025. And it had some structural challenges to start work immediately. And when it started work, it did an extraordinarily good job. And we thought that it is important, upon their request, to extend their mandate. It is not rocket science, it is common sense. Maritie o hindi ya giikaro na andiki a mohoro makiaririria ciegie mehaririria ma ithurano cia matura-ini irigakorwo ikihanika Juma ya tariki 14 mweri uyu. Rucio twina ithurano cia UDA thini wa county 18 nyingi iria cie guku Mount Kenya
na cia Rift Valley no tũngĩraĩ na ithurano kaunti 20 no nĩ tũreheririe kaunti 2 rimwe ya Naikuru tondu kwĩna Safari Rally na ĩngĩ ya Kakamega tondu tu nĩ tũronire kwĩna andũ aingĩ mũno meyandĩkithĩtie tũrauga tũmahe mũthenya wao marĩiki handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Tugithie na mbere wabici ya munini wa president irenda yongererwo kigina ya ciringi bilioni 1.89 thĩinĩ wa budget ya mwaka wa kigina mwaka wa 2025-2026 mbere ya kamĩtĩ ya bunge mĩathanĩre na ũgitĩri. Mwandĩki mũkaru wabici-inĩ ya munini wa president Moses Baruku augĩte atĩ kigina kĩu nĩ gĩa gũteithĩrĩria gũkinyanĩria mĩhang'o thĩinĩ wa wabici ĩyo. Kithure Kindiki. Nyota ya wabici ya munini wa president ya kwenda kuongererwo kigina gĩa ciringi bilioni 1.89 igũrũ rĩa bajeti ĩrĩa ĩgaĩirwo ya ciringi bilioni 3.7 nĩguo ũboro ũrĩa ũgegetie abunge kamĩtĩ-inĩ ya mĩathanĩre na ũgitĩri makĩenda wabici ĩno ĩtarĩrie ũrĩa ĩrenda kũbũthĩra mbeca ici. You must come before us with the understanding that we can also say no to this expenditure. And it can be surcharged. And so that, Chair, from what I'm looking at here, there is no expenditure in the office of the Deputy President that could not be contemplated when we undertook the budgeting for the financial year under discussion. The question is, what specific activities justify this significant increase in hospitality spending, over 100%. These resources are meant to facilitate the engagement of the Deputy President with the various entities, and of course, and again in the monitoring and supervision mission and citizen engagement as part of the delegated responsibility. Mwandĩki mũkaru wabici-inĩ ya munini wa president Moses Baruku erĩte kamĩtĩ ĩno atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩkũbũthĩka kũrũgamĩrĩra mĩbango ya wabici ĩno ĩrĩa nĩ bamwe na ũgendi wa gũkũ bũrũri-inĩ makĩbũthĩra ndege cia ibĩrĩrĩki gũkombora kũndũ gwa gwĩkĩra mĩcemanio ona mĩbango ĩngĩ ya ũtugi na kwandĩka aruti a wĩra. We have not spent a penny more than what we have indicated in our budget. And this is common knowledge. It's everywhere on the website. The money that was appropriated for us was 150 million. We are now asking for another 100, and that's all about the expenditure on hire of choppers. Ibida-inĩ o rĩu wabici ya munini wa president nĩ ĩreganĩte na riboti ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti ya bũrũri ĩrĩa yonanĩtie atĩ kwa ibida rĩa mĩeri 6 wabici ya mũtumia wa munini wa president nĩ ĩbũthĩrĩte ciringi milioni 44.5. Baruku akĩra kamĩtĩ ĩno atĩ wabici ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti ya bũrũri nĩ ĩcungĩte mũbera na kweberia ndũmĩrĩri ĩno rũrenda-inĩ thutha wa kũgundũra ĩrandĩkĩte ũboro wa kũbĩtithia mũingĩ. COMB erroneously indicated what they did, and then it was captured from their website that we spent money on the office of the spouse to the Deputy President. We don't have such an office because it was scrapped during the 2024-2025 financial year. Unfortunately, when they were doing their things, the explanation they did at us, we wrote them, and they actually apologized to the office by way of letter, indicating they did that erroneously. We gave them the document that we sent to them. They looked at it and said, yes, this is what you sent to us in December. It didn't have any expenditure on an office that does not exist. Kũngĩtuĩka kĩgĩna kĩrĩa wabici ĩno ĩtĩtie nĩ ĩkũbeo mbere ya mwaka wa kĩgĩna wambĩrĩirie mweri wa 6, yugĩte kĩgĩna kĩu gĩkathira orĩo amu thaa ici matirĩ na mbeca cia kũigana cia gũtabania mĩbango ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma bunge ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.
Thegio masi ni udo wa riboti yo tugithie na mbere. Minister wa hinya wa gutumika guku bururi-ini Opiyo Wandayi ni erire akenya ati bururi ndukugumirwo ni thina wa wagi wa maguta na une kumana na mbara iri irathie na mbere mabururi-ini ma Kiarabu gatagati ga bururi wa Amerika, Israeli oro ndomwe na bururi wa Iran. Wandayi augite ati thirikari ni ikoretwo yarire mitaratara miega na mirurumu thiini wa kambuni cia kimabururi cia wendia wa maguta kuma kuria mwena wa Middle East na uguo gutire gitumi giothe gia muingi gukorwo kinyitwo ni kimako. Aritio ari thukuru-ini wa muthingi wa Tendeno gicigo-ini kia ubunge kia Kipkelion. Mwandiki witũ wa mohoro wa Wero wa Mwangi niwe na riboti ino makiria. Riri mathogora ma maguta thiini wa thi mathiite na mbere na kuongerereka ni undu wa mbara gatagati ga bururi wa Amerika, Israel na bururi wa Iran na gututhura haho ya maguta kugia goro. Minister wa hinya wa kuthika Opiyo Wandayi ni erire akenya matigakorwo na guoya amu mathogora ma maguta matikwambatira. My work is to give you the assurance on behalf of the national government, the Ministry of Energy and Petroleum, working closely with our international oil companies, which are our suppliers of petroleum products. Under the government arrangement, we have put in place adequate mechanisms tumeweka mikakati kabambe to ensure that mafuta itakuwepo katika nchi bila wasiwasi. Aritio ari thukuru-ini wa muthingi wa Tendeno gicigo-ini kia bunge gia Kipkelion hindi ya kuruguria thitima cia ikereka ria mwisho mwena ucio. Wandayi akiuga ati thirikari ni yarire mitaratara na kambuni nguthi cia wendia wa maguta kuma Middle East niguo gutigirira gutinagia na wagi wa maguta. Kwa sababu tuko na appropriate mechanisms, tuko na very robust framework agreements between the government of Kenya and the international oil companies which are serving us under the G2G arrangement. Kwa hivyo wananchi wa Kenya wasiwe na hofu au wasiwasi. Mafuta itakuwepo katika petrol stations from now up to the end. Ohoni uriti ya Kenya metheme kugura maguta na kuiga micini amuni ugwati makiria akiuga rucio ruhonge rwa hinya wa kuhuthika rwa IPRA ni rukanira mathogora meru ma maguta na kwa ihinda ria mweri umwe maguta ni megokorwo makionekana hatari na thina. Inakuwaje kwamba mbunge kama huyo wa Kiharu ambaye anaketi katika bunge ikishapitisha sheria especially tax laws, petroleum development levy, road maintenance levy, hizo zinapitishwa na bunge la taifa, na wewe kama mbunge unaketi ndani ya bunge na bunge ikishapitisha sheria unatoka nje kulalamika, unalalamikia nani? Who are you complaining to? Munene wake mubunge wa Kipkelion ya Ithoro Joseph Cherorot akinyoruria mwaho wa mung'ethaniro ni kiria augite nduri na kionekio na hanini akiuga ati matiragwagwo hari kunyita mbaru mutongoria wa bururi mito-ini yake ya gwetha itina ria keri ria wathani. Wengine wanajiita linda nchi ama linda mwananchi. Waje niwaambie, katika taifa letu tuna serikali kamili. Tuko na military, tuko na police, hata mnaona wako hapa. Alafu unasema unaenda kulinda wananchi gani? Mbona hata umeshindwa hata kujilinda wewe mwenyewe? Wewe ujilinde wewe mwenyewe ndio upate kulinda hata watoto wako. So ningependa kusema kwamba hii mgawanyiko ya siasa katika taifa letu hatuwezi tukaembeleza, kwa sababu tunataka Mheshimiwa Rais afanye kazi yake 2027 asubuhi na mapema tunampigia kura apate kurudia ya pili, apate kumaliza kazi zake amezindua. Grifoth Ino TV ni njetago Wero wa Mwangi. Tukima kwe riboti yo ya Wero wa Mwangi, arutani a thukuru cia senior secondary rungu rwa kiama gia KUPPET ruhonge rwa Nyandarua riu ni moretie thirikari kurekagiriria kigina kia arutwo kuri mathukuru hatari gucererwo na niguo gwithema na gutharara kwa mihang'o ya githomo. Makiaria na andiki a mohoro kuria mwena wa Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua, arutani acio ningi ni moretie aruna ao gukorwo magithemana na ukabira muno makiria gwakinya ni ithurano cia kiama gia KUPPET. Simon Ngure ni mwandiki witu kuma Nyandarua. Ciumia nini thutha wa githurano gia KUPPET kaunti-ini ya Nyandarua gutabanio, arutani a thukuru cia senior secondary maugite ni kurabatara mogaruruku hari uria arutani kaunti-ini no maratabania ithurano, makiuga kuri arutani amwe mambikaga uteti mathaa-ini ma utuku makiuha aruna ao gugacagura atongoria aria maumite kaunti-ini no ikana gutiga kaunti iria ingi. So there were several attempted meetings both at night to discredit those
And the reasons behind it is not known to us. It's something we are still seeking to find. But we know that there are people who felt like that is the only way that they were able to secure a position. Oho maugite arutani ne maragerera mathina maingi rungu rwa mubango wa urigitani wa SHA makiuga kaunti-ini ya Nyandarua mutaratara ucio uri na magecana ni ugubatara kugacirithio. Most of our teachers here normally go to Nakuru to get those medical services, and we appeal to the current union because that is one of the agenda or one of the manifesto that the current office holders had when they were being elected, that they will ensure we have several hospitals that can take care of teachers. Some of us are forced to pay cash while the same reduction is coming from our pay slips. Oho maugite gukinyeria riu arutwo aingi a kirathi kia grade ya 10 ne mareketie kuingira mathukuru guku makihinyiriria thirikari kurekagiriria kigena gia capitation tene kuona aciari aingi matiehotete kimuhuko. What they are giving is very little, which cannot sustain these students at school. Now we as the representative of the teachers, we seek the government, please let the government support the schools. Gerifotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Thegio Gure, tũgĩthiĩ na mbere ma MCA kuma ward-inĩ iria irahutio na rĩendekithia rĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a igeria-inĩ rĩa rũhonge rwa ũramati wa maĩ wa SREB rĩa gũcenjio kwa mĩhaka ya kambuni cia maĩ thĩinĩ wa ward inya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa rĩu nĩ marĩtie makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Maragwa ma MCA aya rĩu nĩ marutĩte mahĩtia thirikari ya kaunti ya Murang'a makiuga atĩ mbunge ndĩakuruhanirio thĩinĩ wa mĩhang'o ĩyo ta ũrĩa gwabataranĩtie kĩwatho. Joseph Wachira no tuharĩrĩirie riboti ĩno. MCA Dagitari John Mwangi wa wodi ya Geda na murunae wa Ishagaki Hilary Muchoki marabia na kuga o Baraginyo demu ya Maragwa yagireirwo ni kuramatwo ni kambuni ya maĩ Muhuro niyo Muswasco. Kambuni ya Muswasco makoretwo magikiremu niyo marutire wira wothe wa gwaka demu ĩtagwo Maragwa damu iharĩa Gakoigo na hĩndĩ ĩrĩa marĩkirie handũ ha kũrekwo macapply andũ maĩ magĩtuĩka kambuni nĩ yatunyanwo moko-inĩ mao ĩkĩrĩa project nĩ yatunyanwo moko-inĩ mao ĩkĩheanwo moko-inĩ ma kambuni ya Murang'a ĩrĩa yo hatirĩ ũndũ yarutĩte gũtirĩ wĩra yamateithĩtie na koguo na thutha wa gũkorwo nĩ moire project watho ugaga ũngĩoya asset nĩ wagĩrĩire kuoya on liabilities iria cirokana na asset ĩyo no thutha wa Muswasco kuoya asset ĩyo nĩ maregire gũthiĩ na mbere kũrĩha rũni koguo kambuni ya Muswasco ikoretwo na burden. Kambuni ya Muswasco nĩ yarĩ gũkũ o inyuĩ mũkĩmĩingata thaa ici rĩrĩa gũka gwathondekwo maĩ harĩa nĩguo arĩa moka mĩberethi ĩkĩrĩtwo thĩ moke mathũkũme mbeca wĩra matarutĩte. Nĩtũgwĩtĩkĩra ũguo andũ aitũ makinyitanĩra na MCA James Karanja wa Kamahoha na Samson Mukora wa Kagondo-inĩ makaruta mahĩtia thirikari ya kaunti ya Murang'a makiuga nĩ yagararire mbunge ya Murang'a harĩ kũheana mendekithia ma ũcenjia wa mĩhaka ya maĩ. Wasiri atekĩtie ũndũ ona ũmwe agĩrĩirwo gũka mbunge na nĩgetha twarĩrĩrie kamĩtĩ-inĩ ya maĩ tũcoke twarĩrĩrie mbunge yothe tũcoke tũiguithanĩrie ithuothe. Mbunge ya Murang'a tutionire kamĩtĩ chair wa maĩ atũreheire mũswada o wothe ũkonainie na variation ya mĩhaka na koguo gũtirĩ mĩhaka tũhĩtũkĩtie. Rĩu maroria taũni ya Maragwa kũgĩa na mũthubarĩ wayo kĩũmbe nĩguo gũtigithũkanio na mũthubarĩ wa Murang'a ũrĩa wanjĩtie taũni-inĩ ya Murang'a ĩrĩa ĩ rũgongo na gũka nginya taũni-inĩ ya Maragwa ĩrĩa ĩ mũhuro. Na Maragwa yothe nĩ ibatiĩ gũkorwo na mũthubarĩ yayo tũikarĩtie tondũ tũkuga maũndũ mothe no Murang'a no kũrĩa nothi tondũ thibitarĩ ĩrĩa nene ĩkũ Murang'a nothi taũni ĩrĩa nene ĩkũ nothi. Oho magĩteanĩria ũhoro atĩ nĩ ũteti ũraingĩrio maĩ-inĩ amu nĩ ihinda rĩheanĩtwo nĩ wa SREB rĩa kwamũkĩra mawoni ihinda rĩrĩa rĩgathira kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Inoro TV kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira.
Tukiuma kaunti-inĩ ya Murang'a, President William Ruto rĩu nĩekĩrĩte kĩrore mawatho matatũ na marĩa mahĩtũkĩtio nĩ mbunge ya gĩbũrũri hamwe na mbunge ya Senate. Gatagatĩ ka mawatho maya nĩ watho mwerũ wa kũramata thũgũrĩ ya ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na wendia wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa wendekithirio nĩ Seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango. Mawatho mangĩ nĩ watho mwerũ na ũrĩa ũrabunja rũhonge rwa ũrathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ na gũthugunda rũhonge rwerũ rwa ũrathi rũrĩa rũrĩkũrĩkanaga ta Kenya Meteorological Service Authority hamwe na watho wa kũramata kĩgĩna kĩrĩa kĩũnganagio ya kũgacĩrithia motungata ma ũkui wa reri. Thutha wa makĩria ya mĩaka 2 kuma rĩrĩa mendekithia mawatho wa kũramata ũrĩmi na thũgũrĩ ya kahũa bũrũri-inĩ, mendekithia macio rĩu nĩ matuĩkĩte watho thutha wa President William Ruto gwĩkĩra kĩrore watho mwerũ ũrĩmi-inĩ wa kahũa ya 2023. Watho ũyũ ũrĩa wendekithirio nĩ Seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango wakinyirio bunge-inĩ ya Senate rĩa mbere mwaka-inĩ wa 2023 na muoroto mũnene nĩ kũrũnga honge itiganĩte iria irĩ thũgũrĩ-inĩ ya kahũa na njĩra ya gũtigithũkania mawĩra marĩa marutagwo nĩ rũhonge rwa Agriculture and Food Authority na kũmatwara kũrĩ bodi ya ũramati wa kahũa bũrũri-inĩ Coffee Board of Kenya. Hamwe na ũguo, watho ũyũ nĩ weheretie wĩra wa ũthuthuria wa ũkũria wa kahũa kuma rũhonge-inĩ rwa KALO nginya rũhonge rwa Coffee Research and Training Institute. Bodi ya kahũa bũrũri-inĩ nĩ ũrĩhetwo wĩra wa kũramata ũrĩmi na thũgũrĩ ya kahũa bũrũri-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na thirikari cia kaunti. Oho, watho ũyũ nĩ ũthugundĩte igoti rĩerũ rĩa gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ kahũa karĩa karendio kana kũgũrwo kuma nja wa bũrũri. Naguo watho ũrĩa ũramataga kĩgĩna kĩa waki na ũhũthĩri wa reri bũrũri-inĩ nĩ ũcenjetio nĩguo kwandandũra ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ gũkinyanĩria mawĩra mangĩ to waki tu wa reri ya SGR. Watho ũyũ ũmbĩte kĩgĩna kĩerũ kũrĩa igoti rĩrĩa rĩronganio kũnyitĩrĩra waki wa reri bũrũri-inĩ rĩrĩerekagĩrio. Naguo watho mwerũ wa motungata ma ũrathi wa rĩera ũrabunja rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũrĩa rũracenjio rĩtwa kuma Kenya Meteorological Department na gwĩtwo Kenya Meteorological Services Authority KMSA. Wĩra wa rũhonge rũrũ nĩ gũtara thirikari nene na thirikari cia kaunti hamwe na gũkinyĩria mũingĩ motungata ma ũrathi wa rĩera. Oho, watho ũyũ no ũromba thukuru mwerũ wa gĩthomo kĩa ũthuthuria wa ũrathi wa rĩera. Thukuru ũyũ ũkũhũthĩka gũthomithia andũ nginya mabũrũri-inĩ tũrigainie rungu rwa ngwatanĩro ya kĩmabũrũri ya ũrathi wa rĩera. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Riboti ya Mwangi wa Maina nĩ gũkorwo ĩgĩtũtwara thĩinĩ wa ikĩreka ritũ rĩa mbere rĩa gũikĩria gũkũ kwa Inooro TV harĩa hothe ũratwĩrorera no wegũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte. Kiumia gĩaku ndikĩũĩ kĩrahanaga atĩa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Members Day. Nyambe nguthũke kũrĩa thoko ndĩracoka. Magaraine ya Kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuku yao. Emelok nanana nelelek iyara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kilavandu vanthini ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Mũrĩmi wa kahũa, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũramata magetha maku ma kahũa nĩgetha ũkagĩa na magetha maingĩ mwaka-inĩ. Amu mbura yambĩrĩria kura, mũrimũ wa Coffee Berry Disease kana CBD nĩrĩo wambagĩrĩria gũtharĩkĩra kahũa na gũgathũkia. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited nĩ ndawa ya kũhũrana na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma. Agvanta nĩronekana Agrovet-inĩ we gũkuhĩrĩirie. Kahawa bora na Agvanta. Our bodies get serums and washes, but underarms only get
Deodorant? That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Moriaga, Jetago Peter Geshoke, Chairman, Top Carers Kenya. Eneo aikari aige agoko Juja, magorete migoda na Top Care. Odo oyo okinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taito na ihenya. Top Care Lands, Top Care Ardhi, twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Rũciũ rwaku nĩ rũragwĩta Ukathika Institute of Business Studies ũmũthĩ. Nĩ ũretha kothi ĩngĩgũteithia mĩeke-inĩ ya mawĩra. Tips College tũrakũhe kanya ũtakerira ga gũthomera kothi ĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi ingĩ nyingĩ irendeka thoko-inĩ. Gũkũ Tips College to gũthiĩ kĩrathi tu, ende kwĩna practicals, trips cia mathomo, mentorship na mĩeke attachment nĩgetha thabarĩ yaku ĩrũngĩke ũũ wega. Tips College, the highway to future success. Some kids are just a step ahead. The winning difference? A spoonful of Blue Band. The only one with the right levels of omega-3 and 6. Blue Band. A spoonful of difference. kwĩgwatĩra rwĩmbo rũu thĩinĩ wa thimũ yaku rwĩtarwo Gambi ũkũhihinya *860*280# na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na gũtwarana hamwe na ithuĩ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza no mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra mwena wa mũng'ethanĩro gũkũ magĩtarĩria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya bata wa kũhĩmbĩria na gũikara thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Makĩaria marĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga matongoretio nĩ mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi Kĩũnjũri, Maina Mathenge wa Nyĩrĩ, Gacoki Gĩtarĩ na mũrunawe Mary Maingĩ. Rĩu nĩ maugĩte atĩ mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩhĩngĩca mũingĩ gũtiganĩria thirikari o rĩrĩa mataramahe mwerekera mwega thengia wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũkorwo cigĩthiĩ na mbere. Boni wa Thuku nĩ aratarĩria makĩria. Rĩrĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩkuhĩrĩirie atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza mathiĩte na mbere na gũtuĩkania icigo-inĩ ngũrani kũhũrĩra ndebe thirikari ya President William Ruto. Ũmũthĩ Mwangi wa Kĩũnjũri agĩtongoria mbunge gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kaunti-inĩ ya Kirinyaga mwena wa Mwea na kũrĩa atarĩirie mũingĩ bata wa gũikara thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Marakara manene merirwo nĩ mũtino. Niyo ndĩraugire na experience yakwa thirikari ĩno ĩrĩho nĩyo tũgũ-support na ndĩramĩ-support nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Ũmũthĩ rĩ Mwai wa Kĩbakĩ mũngĩririkana mĩaka ĩrĩ yake ya mbere twamũhũrĩte tũkiugaga nĩ kaba Moi na bau bena barabara ĩngĩ ya rami yumĩte Ongariama ĩkagerera Mũrindũko ĩkagerera Kĩũmbu ĩkagerera Ndindiruku ĩkagerera Marurumo ĩkathiĩ nginya Gatuĩri ĩkathiĩ Kĩandegwa ĩkathiĩ Gatuĩri ĩkathiĩ Kĩandegwa ĩkũmĩrĩra Mũtiri White Rose na barabara ĩyo nĩ ya rami na ĩhingũrĩte kũu kũbingũra ĩba gũthira.
Atongoria makiuga atĩ he bata mũingĩ kũnyita mbaru President William Ruto magĩtigĩrĩra atĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ iratwarithio gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mungu na kasungu tusonge na kasungu. Kazi mwarega mungu tusonge na kasungu. Tusonge na kasungu. Twenyite na kasungu. Twatito mwirando andoro megwito nemetikira kasungu tusonge na yeye. Na ndemuri atiriri andu itukia mwiso. Ndemuri atiriri. Atongoria makiuga atĩ mwena wa mũng'ethanĩro ndũrĩ na atongoria makinyanĩire ikĩro cia gũthamaka bũrũri-inĩ, kuona atĩ othe marĩ na maroro moru. Uri urarugama umuthi ukera andu amaudi kinya atiriri. Nie ndete bide president ri. Murete go Ruto ri. Twahitanirie nake ndathiaga ngamwira uhoro wa maudi kinya region, kamwira uhoro wa barabara cito, kamwira uhoro wa thitima, kamwira uhoro wa maaĩ, kamwira uhoro wa mathukuru, akarega kũnjigua. Nĩkĩ warugama mĩcemanio yothe no irumi no jino. Ihinda-inĩ rĩu atongoria magĩũkĩrĩra mwena wa mũng'ethanĩro maugĩte atĩ nĩ ndeto cia maheni ikoretwo ikĩhunjio kũrĩa Kenya na nĩguo mathiĩ na mbere kwehera thirikari-inĩ. Tũrĩ na ũcamba wa kũrũgamĩrĩra rũrĩrĩ rwitũ na tũroria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya Jomo Kenyatta na nĩwe wanengerirwo katiba na wathani wa mbere wa bũrũri ũyũ rĩ, Mũgĩkũyũ, Mũembu na Mũmĩrũ agĩthondeka gema tũkĩaria na kiugo kĩmwe. Kibaki oka akĩriũkia gema ĩrĩa yatigĩte ya bunjwo nĩ Moi. Mũmbunge wa Mwea Mĩrĩma Ingĩ na Mũruna wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ makĩhinyĩrĩria mũingĩ wa Kĩrĩnyaga gũikara thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza na gũthũrima mũtongoria kũringana na wĩra ũrĩa arutĩte. Mundu akithie Embu akumaga Embu agatiniria kuu mwena wa Mũrindũko atinĩirie wa Mũmũ agoka akanyitithania na highway ya gũthiĩ Nairobi. Sawa sawa. Macio no maundu manini maria thirikari ĩkĩte na maria Mĩrĩ akoretwo agĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndorome Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Na tugithie na mbere mucirithania wa igoti tugiru Isaac Lenaora riu ni endekithĩtie gũkorwo na maũgarũrũku thĩinĩ wa mathomo megiĩ watho na nĩgetha kũhe mweke ũhũthĩri wa teknolojĩ. Lenaora augĩte atĩ arutani a mathomo ma watho makoretwo makĩhũthĩra mũtaratara ũmwe wa gũthomithia arutwo ao, mũtaratara ũrĩa augĩte nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. Mũcirithania ũyũ ekwaragia arĩ thukuru-inĩ wa University wa Zitek kũrĩa mwena wa Juja hĩndĩ ya kũhingũra rũhonge rwa gũthomithagia watho thukuru-inĩ ũyũ. Oho rĩtana nĩrĩikĩtio kũrĩ mawakiri magakoragwo marĩ ehokeku na wĩigĩrĩrĩki mũnene. It will seem like the training at universities is different from the training at Kenya School of Law. And a lot of students get shocked. So there must be somewhere a problem. So if you have a problem at CBC and you come to the university where a different system is used, then you go to School of Law where a different system is used, which mongrel are we producing as a lawyer? So there must be alignment between all the process so that these students don't keep getting shocks at every stage. So you can flow with the system and thrive at the end of it. Tumathomithie mathomo marĩa mabangĩrĩirio nĩ Commission for University Education, Council of Legal Education na University. Mathomo marĩa magĩrĩire. Halafu twethaga arimũ arĩa mara practice. Tariũ mũthĩ ndo igwa Justice leo na akiuga atĩ nĩ mentorship. Mũndũ wa mentorship ithe ndagĩtuĩkaga market ready tondũ ona igakinya gũthiĩ kũrũgama igoti-inĩ for example nĩ agakorwo ũrĩa gũthiaga na mbere. Na tũgetha arimũ arĩa othe marĩ na experience ya ku practice. Tugitigana na icio ciĩgiĩ watho, mwĩrĩ wa mũtwarithia wa ndege kana tukimurika riboti ĩngĩ nĩ atĩ mwĩrĩ wa mũtwarithia wa ndege mũtigairĩ George Were nĩ ũkinyĩtio kwao mũciĩ mwena wa Nyakach na kũrĩa andũ a bamĩrĩ na arata mamũhete gĩtĩo gĩake kĩa mũthia thĩinĩ wa igongona rĩa mitha kanitha-inĩ wa Mũtheru Joseph Nyambondo. Were akuire kumana na mũtino wa ndege na ũrĩa wahanĩkĩire mũtitũ-inĩ wa Chepkieb kũrĩa Nandi arĩ hamwe na atano angĩ arĩa hamwe na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Emurua Dikir Joanna Ng'eno. Gĩtonga wa Mbũi ena riboti ĩno na njĩra ndikiru. Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Mũtheru Jusufu mwena wa Nyambondo
nĩ kwa andũ a bamĩrĩ na arata a mũtwarithia wa ndege mũtigairĩ George Were mamũcakaĩte na kũhe mwana wao gĩtĩo kĩao kĩa mũthia igongona-inĩ rĩa mitha. Igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩtongoririo nĩ mũtungatĩri Kenneth Okatch orĩti ya Kenya makĩria andũ ethĩ gũkinya nginyo-inĩ cia mũtigairĩ Were makĩria hoka nĩ kwenda na kũhunjia thayũ oro hamwe na wĩheani kũrĩ andũ. He meant a lot to the community, to the society. He held the people at heart. So looking at the people he helped, the love that he shared, the values that he lived, I see the mark of a life well lived. Igoro waguo Okatch orĩti ya Kenya gwĩcũrania rĩrĩa mũndũ akahurũka nĩkĩ agatiga no wabata makĩria akaririkanwo atĩa na akaganagĩrwo kĩ. Whether you die in the air, the plane crash, whether you die in the waters, whether you'll be killed by animals, whether it is a road accident, whatever kind of death that will take you, what matters is the legacy you leave behind. Mũtigairĩ Were akuire kumana na mũtino wa ndege ũrĩa wahanĩkire mũtino-inĩ wa Chepkeib kaunti-inĩ ya Nandi. Arĩ hamwe na atano angĩ arĩa nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Emuru wa Dikir Johana Ng'eno. Mũtigairĩ Were agathikwo Jumamothi ya kiumia gĩkĩ mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Kadiang'a kaunti-inĩ ya Gĩthumo. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Thuothe nĩ tũkĩoe mũtino ũcio wa ndege ũrĩa ikuũ iria ũrakĩreheire bũrũri na kiumia kĩgima kĩa ihoru. Tũkwamba gũikĩria oro rĩngĩ ndũgathiĩ kũraihu na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ ndĩracoka. Doesn't have to mean cutting corners. Citizen Duka brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. At ZTech University, we equip you with global skills to thrive in today's and tomorrow's job market. Choose from market-driven programs in law, data science, computer science, nursing, software engineering, education, business, hospitality, media, IT, and international relations. Experience vibrant student life and ultra-modern facilities. Learn from expert faculty committed to your success. Grow beyond the classroom. Call our admissions consultants and join our May 2026 intake. ZTech University, inventing the future. Kai, ni thank you. Nikuhe muthuri mwega na kodwa rufaru rwake. Nigetha riu turamataga indo iria ciothe ugutuhe. Tarora yo riu ni mugoda wa Edeni. O ti mugoda wa Edeni. O ni mugoda wa Fahari Homes na guku gwitagwo Juja Farm. Abugi, riu ni mwakinya kuria kuo. Oguo muraiguite ni muona niguo kuhuana. Maĩ na thitima ni muona ciekuo. Nacio beacon ciĩkĩrĩtwo wega ironania okĩa. Nayo barabara ya mino irakwo ĩkũgerwo hakuhĩ na mũgũnda. Na mburoti ici cina ready title deed. Thogora ni kuma 499. Wakorwo na kĩũria ũkate gũcokerie ũkĩonaga. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Markis Neighbors Building, 3rd floor, office number T7. For years, Kiambu County was spending 700 million shillings a year on electricity, with streetlights alone costing 250 million Kenya shillings. Under Governor Kimani Wamatangi, the county is now Kenya's first to adopt solar as a primary energy source in line with the recommendations pitched during the Accelerated Partnership for Renewables in Africa 2023. Through the Angaza Kiambu program, over 12,000 solar streetlights and newly constructed solar-powered bus parks are cutting costs while delivering clean, reliable lighting. Solar is now powering health facilities and water projects, a bold shift to sustainable energy for Kiambu's future.
gwetha handå å ngä igithia kana handå å ngä ikara. Gũkũ mwena wa Naco Kikuyu twina broti cia 50 by 100 iria iriganĩtie na barabara ya Ngong ũgĩthiĩ Suswa Kikuyu mwena wa Mĩkũyũ-inĩ. Thogora nĩ mũbacĩrĩre na no ciringi 420 warĩha cash kana ũrĩhe na installment wambĩrĩrie na deposit ya ciringi 30,000 balance ũrĩhage o kahora na mĩeri 12. Kwerirwo gĩthaka gĩtigunaga mumi kĩgunaga mũki. Wĩgĩre broti yaku kuma kũrĩ ithuĩ tondũ iroto itietagĩrĩra. Tũhũrĩre thimũ 0716373737. Pro Property Solutions, turning dreams to reality. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Urenda kuga andu aria urarihite ni marahenania ni atiri mundu ndihite ucio ni gatemu gateru atia na ni warokire kuhonokia tondu ni ngui ndukaruge indo icio no igwa ona ngui icio tukae gucihe ni ndekorire thina-ini uyu atia miaka 10 mitiru ndakunegerire millions uthondeke maundu. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited ni dawa ya kuhurana na CBD. Abiriria gutumira Agvanta o tene kiro kioma. Agvanta ni ronekana Agroveti niwe gukuhiriirie. Kawa bora na Agvanta. Kũrĩwe rĩu mwendi wa mathako o rĩrĩ ligi nene ya gũkũ bũrũri-inĩ KPL ĩratanywo gũkorwo ĩkĩingĩra raundi ya 24 wikendi ĩno. Kĩrabu kĩa Nairobi United gĩatinda gĩkĩnora mbere ya macemanĩtie na Sofapaka mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Annex gũkũ Nairobi, na ũhotani kũrĩ Nairobi United ĩrĩa ĩnanagio ta Naiboys ũkamatindĩka nginyagia namba 4.33 kuma namba 10 iria ĩrũgamĩire kwa ihinda rĩrĩ na 30. Ona gũtuĩka na ngucanio ithatũ cia mũhohio iria ĩtathakĩte, Sofapaka ĩrĩa ĩrigĩtie na 14 thutha wa gũthaka ngucanio raundi 23, nayo ĩgakorwo ĩkĩmatha ũhotani ũrĩa ũkamahe mwĩhoko wa kwaga gũikũrũkio ngathĩ, kuona ĩgakinyia mũigana wa 17.3 thutha wa mweke wa kũhonoka kũgwĩrwo nĩ ithano rĩa gũikũrũkio ngathĩ. Because ni league so wezi jua hii ni ball pia and things happen, but pia sisi tunaenda na mentality ile lazima tu win, hatuna option, lazima tu work hard, atujali kama wako chini ama wako juu, lazima tujitume cause sisi tunataka hizo 3 points, hiyo ndio kitu ya maana. Pia sisi tumejiandaa vizuri na tuna expect kwamba kesho vijana wataweza kujikakamua na kupatia ushindi ambaye tunazidi kutafuta, na kulingana na vile walicheza mechi iliyopita natumai ya kwamba watakuwa na msisimko mzuri sana kwa mechi ya kesho. Ndĩramenyithio hau nĩho tũgũkorwo tũgĩithĩranĩria mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na thikũ ciothe gũcagũra ceceni ya Inooro TV arĩyo ceceni yaku ya gũkũhe mohoro na ningĩ tabarĩra citiganĩte cia gũtũma wĩikare wĩ mũkenu. Tũgũkinyia hau no nĩ tũgũcemania thaa 3 thĩinĩ wa mohoro ma Inooro thaa 3 arĩ mũthenya wa gatano. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph, tuma na Njoki Chege na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũcemanie gĩthaa kĩu.